Tugena kuo kabuni ya Safaricom iria irakungwira miaka 18 ni iraruguria mutatara uikene ta M-Pesa sokoni. Kabuni ono irariuga maturi-ini ngurani ma gicigo gia Kirima na marathiururuka makiheaga muingi iheo thiku 6 tukirumaniririo. Tukunyitanira na mundu witwo Jeff Kuria uri uri thiini wa muthabara uyu atutariria haria mihango ono ikinyite na mamwe ma mawega maria muingi utanyite gukorwo kiamukira kuma kuri kabuni ino ya Safaricom. Jeff Kuria aikone watu yo kuma guku studio tumanyithie mwago uria ukinyite gicigo-ini kiu gia Keno. Thengi muno muriuki wa mucoki ni tondu wa gutwariria wi kuu Nairobi kuria gwitagwo Central Business District kuria Maalim Juma Road Dennis Prit na ithuĩ kundu gwitagwo Keno guku nikuo tucerete twina mugithi munene muno wa Safaricom magikinyia miaka 18 gukorwo magituga customers ao ni gukorwo makinyukithanitie nao ikinya gwa ikinya na gukorwo magithi na mbere na gucenjia miturire yao. Undu wa mbere ni ati riu maisha ni digital. Ungienda gathimu karia gaku uhihinyaga gaku miminda riu uthame Safaricom ni marakorwo magikuhe mweke ucio. Undu ucio ungi ni ati riu mbeca iria ukoragwo kiamukira thiini wa M-Pesa yaku no hote gukorwo ugicigithia na kindu gitagwo Zidi Money Market Fund. Ni kuga atiriri no wamukagire interest o muthenya wina biashara yaku ari kindu twitaga pochi la biashara no hote gukorwo kiamukira mbeca ugiikirio no hote gukorwo ugiikia no ke invest nigetha biashara yaku ihote gukorwo igikura wega. Twambiririe kundu gwigwitwo Thika haria Kiganjo na twathie twina iheo nyingi mwaki na kwa kahinda ga thiku 6 ni tugukorwo twina box maita meri. Haha niho maundu mekwagirira either uthie na box kana uthie na mbeca farifari na mwago uyu twina andu aingi muno andu a Safaricom meguku twina aini nguthi twina atangathi a Radio Citizen twina atangathi a Inoro FM oro undu mwe na thekania uguo mundu wothe taru muikari wa haria Muranga muikari wa haria hetagwo Kangima niho tukite na turicoka turikiriria handu hegwitwo mwena wa Uthaya kuma hau rucio twinyiri tuthiite uguo na tuguthie nginya Meru kwa kahinda ga thiku ingi 6 ni tondu wa gukorwo tugikenerera utungata wa Safaricom kuri mashabiki ma Safaricom kana customer Safaricom oro undu na mashabiki ma radio sheet. Uguo mundu wothe wi haha Keno nioke tumuhe airtime tumuhe t-shirt tumuhe ngufia na to uguo tu tumucenjerie muturire wake akorwo agikara wega. Ndina muthuri wi haha wa kuma kuria gwa Safaricom witagwo Kuria Tanie na ni agutwira maundu make. Karibu sana. Asante sana. Witagwo atia? Witagwo Patrick Mburu kana Kuria wa Safaricom. Nigwenda na njira nguhi muno ututaririo twire muthenya wa muthi kana kiumia giki thiku ici 6 niki tugukorwo tugika Mount Kenya na ni atia mukwira customers a Safaricom. Riu twina mugithi wa Safaricom na turathie tugikungwagira customers aitu ni undu wa miaka iyo 18 makinyukinetie na ithue na ni turathie tukimathomithagia ni atia mangihota kuhuthira indo huduma cia Safaricom na twina zawadi kana indo cia kumatuga nacio muno twina thimu turendia 3,000 he mundu uri uthumagira thimu karia gako hihinya icio ciekuo ni turathi tugithomithagia andu aria marutaga biashara twakimuonia uria maria mukagira mbeca na pochi la biashara kana lipa na M-Pesa na ni atia mangihota kugia na kaloni no maheo loan matumirite lipa na M-Pesa kana yo pochi la biashara hau no turamathomithia uhoro wa kuigithia through Zidi either ukorwo wi mundu kiumbe uhuthagira huduma cia Safaricom kana ukorwo wi mu biashara no uhote kuigithia ugereire he Zidi na kuheaga interest o muthenya. Kwina maundu maingi makire maingi turathi tukiheanaga zawadi ni nyingi airtime t-shirts ngofia na tugathi tugithomithanagia o kuria tuguthie o tore wakiuga turorete Muranga riu gutukuga andu a Muranga meyumirie magicamania na gifts onao. Thengi muno ucio ni Kuria kuma kuria Safaricom company ya Safaricom na ne waigua gwa kahinda ka miaka 18 Safaricom ikoretwo gitungatira muingi na gucenjia maisha mao. Akorwo na biashara yaku handu hawoyage mbia ugikiraga muhuko ri ukoya mbia ugaikia haria pochi la biashara waikia pochi la biashara ri handu ha mbeca icio cikare oro hau ri ugaitindika kuria Zidi. Riu ningi ikowe na biashara nene ri lipa na M-Pesa ni guguteithirira na njira njega muno no hote ukorwo kiona karoni na maundu mangi ta macio. Thimu ya katururu ni njega no riu ni tuthame we wi 2G uthame ri guthie 5G na maundu makorwo makiri mega. Uguo riu twauma haha tuguthie moja kwa moja nginya kuria kaunti ya Muranga ona guku ni kaunti ya Muranga tugere haria kangi matuhura huruke hau turicoka turikiririe kuria Uthaya mucie wa former president
Mwai wa Kibaki tuikare ku tuine tukene uguo we angikorwo na gathimu gaku tunukiwa *444# maundu maku makorwo makiri mega amukira iheo mwaki kuma gwa Safaricom na tugicokia ngatho Muriuki wa mucokia ikono rajigwa we ku muci munene wa Nairobi Kenya ni gwenda rigu gucokeria mwaro na ithu tuthi na mbere na mugithio wa Safaricom tugikinya miaka 18. Asante sana. Asante sana. Thank you muno mundu gwitwo Jeff Kuria no gitwo ithanirie mwena ucio wa